Kuhingurirwo kwa maai kuuma Ruiru rwa Kareminu niguo mambiririe kuingira ndemu-ini gukinyitie muthia thabari ndaya ya makiria ma miaka 5 iria thirikari yambikire niguo kunyotora a Kenya kuuma icigo itiganite. Kuhingurirwo kwa maai maya ni mwandiki munene ministry-ini ya maai Engineer Joseph Njoroge gutigite Aikari na matanya manene ma kunyotoka undu uria utanyitwo gukinyanira kwa hinda ria mieri 2 yukite. Engineer Njoroge augite ndemu-ini gukorwo na maai rita bilioni 26.5 maai maria augite megukorwo makiguna Aikari a matuura ma Juja, Ruiru, Gatundu ya rugongo na matuura ma Nairobi, agikinyiriria ti ni umwe wa mibango ya thirikari ya kuninira andu nyota. Mwana wa Gatundu no twambiririe na kuo tondu guku nikuo turi Gatundu South, tuthie Thika, tuthie Ruiru, tuthie Juja, tuthie Githurai, coke tukinye Nairobi. Andu acio othe nimegukorwo magiteithiririo ni maai maya. No ona ndemu-ini werikite, Njoroge augite mihango ya Waki no iguthie na mbere, akihithuria ati mabarabara na miako ingi minini itarikite no igukorwo igithie na mbere, muoroto ari gutigirira ndemu-ino ni yakinyaniria matanya ma Aikari. There is also some work downstream of construction of the pipeline. You know, until this water reaches the household, it is not useful. So we must make sure that also those pipelines are done. And we are expecting that by end of, I think we agreed end of June, engineer? End of June, we will have all the works completed and we will now be able to fully utilize this dam. Kurikirira kwa ndemu-ino ni gukenereirwo ni mubunge wa Gatundu ya rugongo Waki uria ugite ni tabarira ikurehe ukuria munene gicigo-ini giki. No ni kwari na maundu mangi mari mekwo na maundu macio no nyende ndita murugamiriri na mubunge wa area ino heo commitment ati tumenye siasa riri gukorwo igikwo nigetha andu itura riri mateithike ni uhoro wa gukorwo ni maraheana maai ni iriku. Ona kuhana uguo Waki ni atetetie wiheani wa kambuni ya Athi Water akiuga ndiugite muigana wa maai uria Aikari a Gatundu ya rugongo magukorwo makigunika naguo, akiongerera ati ona tabarira cia uiguano mwega gatagati ka muingi na urugamiriri wa ndemu ino iria ciaranirwo citire ciambikwo. Barabara iria ikuhiriirie okorwo ni this region ungirwo ni kuona bara ti njega, no tugwenda commitment ya bara ni iriku irathondekwo tondu turahe bara iguthondekwo, but I can tell you tutikoretwo twina engagement ya kumenya hii ni bara iriku irathondekwo. Handu-ini ha Kameme TV ndemu-ini ya Karemenu Gatundu ya rugongo kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Mathew Ndungu.